kuriwe mwathani na tukahoya ati ututungate thini wa ritwa ria Jesu maro ho maria magitagira ngai the bitu kiyoge yakugitonya thini wa ngoro cito ni tukwenda kumokirira na kumaruma na kumagithia kiene thini wa ritwa ria Jesu na tukahoya ati roho aku mutheru ngai arotha makandigetha tutungate na makiria ngai the bitu mugate uria bibere itu mwathani utuike wa gutwenyurira nigetha umwe wito aume na kindu ngai mwega kuma kigongona inige yaku ngai twahoya waria na ithwe na twahoya ati ututungate ni thini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Mwathani arogoshwo. Bwana Yesu asifiwe. Ni honokete. Jesu ni mwathani na muhonokia wa ngoro yakwa. Ngakenera wega no tugi wake. Nikumenya ati ti hinya wakwa kana kwagirira muno kana uthingu wakwa ndingirugamia mbere yake. Singituika ciaku ciakurugamio kana ngoro nginyitio ha ni hinya wakwa. But ngamenya ati ni tha ciake singinyiti ha nginyite ngakiigua kwinyihia. Na makiria uthie na mbere na kumweterera ni tondu ni ngai mwega. Gakena ni tondu wa gukorwo ndina mahinda ma gucoka gikaro giki nigetha tuhote gutungata ngai na inyui muthenya wa umuthi. Juga kiuga kio umuthi kiugo kia muthenya wa umuthi kirauga we will serve the Lord. Ni tugutungata ngai, ni tugutungata ngai. That is the message for today. Na kiria kirauma thiini wa ibuku ria Joshua chapter 24 na nimahida Joshua kinyeta kahida gakaka muisho. He was very old kana ni ari mukuru na kwaguo akiona nimahida mega magwita atogoria ona athuri na officers aria matogoragia ciana cia Isiraeli akiona ni wega kumeta nigetha amahe the final address ni tondu nionete ni akirie guthira. Chapter 24 ni ari tie uhoro wa maundu maingi so many things Megie mudo gwitwo Joshua na mahinda make ma muisho na kwoguo akimeta nigetha oke amahe the last address kana the last words na ne tugaga muno ati riria mudo akirie kurikia mahinda make ni etanaga na riria mudo etana ni akoragwo na ciugo cia uge muno kana ciugo cia wisdom nigetha ahe andu aria aratiga. Na nigenagio ni andu atene ni tondu ngai ni amateithagia gukorwo makimenya mahinda mao magiuka guthira kana magiuka guthirikira na koguo they called for the people na kaundu gaka kareko ni Joshua no kogeketwo ni Musa thiini wa ibuku ria Deuteronomy na Musa onake ni etanite nigetha oke aheane the final address kuri ciana cia Israeli and the same words it appears as if ni repetition yoria mundu gwitwo Musa ekire nigetha oke ahandire over mundu gwitwo Joshua. And again, Joshua comes na agaokaka here na the final address. Na kera shena shi Israeli, akaba kama lirikania kulea maumete. Na niareda kwaba kumonia uhoro wa wehoke ku na hinya wa gai. Wana asifiwe. Mwadha niarogo osuo. Niareda kumatwara through the journey ya kulea maumete. Nigetha matikari ganeno ate gayore ya atu gataga ne gai ore hinya. Na kogwa kamarehe through the three faces iria magereire na face ya mbere yari uria amarutire from captivity ni kwari na muthuri wetagwo Farao na wari na gorodi tumuno na ngai agiuka akimuhutia nigetha arekererie ciana cia Isiraeli na kogwa akimaririkania uria ngai atumire even the plagues nigetha mundu gwitwo Farao amarekererie na face yake ri thutha wa kurekererio ninge magithie through the wilderness period kana mahinda ma kugerera kuria magereire kundu kwari na the wilderness na kogwo ni kwari na riwa inene ni tondu weroini ni kuri riwa inene na ngai agiuka akimahumbira na itu ningi utuko ni gukoragwo na kindu gwitwo heho nyingi na kogwo ngai agituma atwarane hamwe nao na mwaki na kogwo mwaki na mathina maria mari kuo ona uhoro wako aga ngai akimahemana na kogwo kaundu gakeri mundu gwitwo Joshua akimaririkania uria ngai atoranire hamwe nao kaundu gatatu ningikuria maingiraga kuria Canaan ni kwari na imundu ciari nene ciari na icoka the sons of Anak na ngai agiuka akimaruirira na akimahotanira. He wants to take them through the understanding ya kwamba kumenya ati ngai uyu maratungata niwe akoretwo agitungata mwathani arogocwo Bwana asifiwe na ngai uyu akoretwo agitungata ni ngai mwihokeku. Ngai uyu akoretwo agitungata ni ngai uri hinya na ni ngai ungihota gwika maundu maria mundu atangihota gwika ni tondu ngai uyu niwe wahotire kuma
kumehereria iria nigetha mahote kuhitukira theine wa theinyumu. He is taking them through the journey ya kumonia ati ngai uria tutungataga ni ngai uri hinya, na number 2 ni ngai mwihokeku. Mwathani arogocwo. And so he takes them through that journey. Na liu haha tuoka guthoma verse 14. Akamera ni tondu wa maundu mothe ri. Na ni hola uga atiriri. Now therefore, kamuhalika 14 kala uga atiriri. Tondu ucio ri witigirei Jehova. Tondu wa wihokeku wake, tondu wa hinya wake, tondu wa mawiko make, na tondu waria ena hinya wa gwika maundu maria mundu atangihota, mwitigirei na mwarikia kumwitigira mumutungate. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. The message today, ni uria Joshua ugire, we will serve the Lord. Kana ni togo tugata gai. Na nigene toke heto maudo maige alamera, ate mutigane na gairia sia tugata guo ni maide manyu. Mutigane na sio. Na ni alali yoholo wa gai dhatu, kuria guo the mahe toka gira ni kwari na gai siyari kuo. Na ni kwari na gai yabere ili ya tugata guo ni the patriarch, ogwe toi furahimu. Na kamera te gayushi wa watu gatagwa is a god of heritage. Ne gai waido. Mwathani arogocwo. Na niwe wetagwa the Sumerian god. Na gayu ne gai emwe ili ya yari kuwa higo ya maide mao. Gai yake ili yari gai ya upbringing ya siana siya Egyptians. Kana siana ili ya siyari siya kore ya Misiri. Lilikana gai siya Misiri tisho siyari gai ya Israeli. Kana gai wa Israeli. Na kwoguo iyo yari gai yake ri gai ya gatatu yari riu gai ria moka gucomania nacio gai cia amori gukumathire andu acio aku ma horire nigetha mahote kuingira ni mari na gai ciao. And so there are 3 types of gods that were confronting ciana cia Israeli. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Na gai ici ni cingiagiririe ciana cia Israeli itungate gai toria gai angiendire gutungatwo. Na kwoguo Joshua agoka kamera atiriri mwitigere gai na mumutungate na mucoke mweherie gai iria ingi cingiuka cimugitire muhote gutungata gai toria agirire nigukorwo agitungatwo. Na kamaririkania ati gai uria tutungataga ni gai he is a jealous god. Bwana asifiwe. Ni gai uri uiru ni tondu wenda tukanagio. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Ndungimutukania na gai ingi na nikio aramera atiriri eheria igai icio ingi nigetha muhote gutwarana na ngai na nigetha muhote kumutungata. Na kwoguo mundu gwitwo Joshua akamerira ati uria mukoretwo mukiona nie ndwaranite na ngai ingi mutungataga agiturwagirira agithiaga hamwe na ithwe ona inywe ekai otaguo na mucoka mweherie maundu maria matangiendeka mbere ya ngai nigetha muhote kundungata na muhote gutungata ngai wanyu na nigetha ngai ucio nake ahote gutwarana hamwe na inyu tondu nake ndatwaranaga na mehia ndatwaranaga na andu matukanite ndatwaranaga na maundu na riria twathie ni turenda kumutungata no no kuri maundu mangi matugucitie ni turenda guthie hamwe nake no ni turi na ngai cia mori na ngai cia inheritance na maundu maya no wega gukiuga ati they are still there together with us even today ni tondu ni unakora no turi na maundu maratugia magatugiria gutungata ngai horo wa heritage inheritance ni urenda gukorowi na maudi. People are very busy na ugakorati na ke shaitani no atuhete meshiria maitu tukarigane ni gutungata ngai tugeshiria uria tukwamba guthie kumatha tugikaga maundu maingi tukariganirwo ni ngai na kumatha ti uru. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Besa ni siethwo no tigai na mutigali mutikariganirwo ni ngai witu ona tugiethaga don't forget your God. Bwana asifiwe. Ono githia kuria guothe ungienda guthie please keep remembering na ndukanariganirwo ati ngai ucio niwe ukuheaga hinya. He is the god who gives us the power to make wealth. Ugwo rithia wathie gutungata na kou kungi wariganirwo ni ngai uria ungihota guguteithia ngai ucio ni akuremwo ni guthie nawe ni akuremwo ni gutwana hamwe nawe na wikore ndu na kinyaniria destiny yaku kuria ngai arendaga gugutwara. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Na kwoguo mundu gwitwo Joshua kimera atiriri tungata igai witigire igai na mumutungate. Na ni ngwiyuragia kana ni ndireyuragia uhoro wa gutungata ngai gutungata ni kumaanishite atia. Number 1 ni ndireciririe uria tuthiaga gutungata migunda yitu na ndirarora uria tuthiaga ungiuga wathie gutungata tari ungikorwo ringi wina ngombe urarithia mundu ni amitungataga ni kumirora. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Akoni mugunda ukaurora uka make sure ni ureka atia ni uraitiriria mai
ni urahe kiria urarima ni uragikira fataraitha ni ureka ma ni gutungata uratungata mugundo ucio nigetha mugundo ucio naguo wiki atia ukurehere kindu bwana asifiwe mathani arogocwo ngai witu nake ni arafatara tukorwo na mahinda nake oguo uratungata mugunda ugakoragwo na time ya guthie mugunda ini ucio ona theine wa mugundo uyu wa ngai no arendo nake tumutungate tukamikaga ciwa ni twaitiriria kindu ni kurika undu tureka theine wa nyumba ya ngai we are also having time with our God. Mwadhani ya rogosho. Onatua korotole bize atea. Please never forget God. Todo gayusio niwewena hinya wago kutokelia. Tuhota kuigera kulea edaga wego tutuara. Nano wega kumenyate gayari na mufago. Tajiri rosio gayari na mufago. Jeremiah alivya mare kulea korokoro ine. Gayo kiri ya getumana kule Jeremiah chapter 29. Akimena atelele. I know the plan that I have for you. Nidiramenya mufago lea dena guwe. Na mufago wa gayi ni mufago mwega. Ni mufago wa gututwara kuri arenda gutukinyia. Mwathani arogocwo. Ni mufago wa gututwara na tondu niwe watubire na gatumenya ndukariganirwo ni Ngai. Ikaroke muririkanaga no gitungataga ni tondu tungata ucio niguo Ngai anyoteire. Tuthie na mbere na kumutungata. Ugo tureka igikaro ine giki tukamutungata na indo cito. And so to serve God ni horo wa kumuhe priority. Last week ndia turari na kihujio gia tumia. Ni tureliruo that we seek first the kingdom. Ni holo wago tugata Ngai na kumatha udhamaki wa Ngai mbere. Na guo wago tugata niki. What is serving God? Number one, it is obeying Him. Ni holo wako mutea. Ni holo wago wadhikira kigoki ya Ngai. Ni holo wago wekakuligana na wedi wake. It is walking in His commands. Holo wago tugata Ngai. Ni holo wago wadhika. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Wadhikira Ngai. Wadhikira uge wake. Uthie kuringana na noria akwenda ithue tuhote gukorwo tugithie. Obeying Him, doing His will and walking in His commands. Ni horo wa gutungata Ngai. Kaundu gakeriga gutungata Ngai. It is putting Him first. Ni kumuiga mbere ya maundu maria mangi mothe. Ni horo wa kugaga. It is seeking Him first. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. O uriona fatala gukorwo githie guitiriria mboga ciaku mai nigetha uhote kuona kindu hwaini. You also need to put the Lord first. Thini wa maundu maitu ni tukubatara kuiga Ngai mbere. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Igai Ngai mbere. Nigetha riria na niwe riria Ngai ari mbere. When God is ahead of you, what happens ni ati ungithie tariu Ngai ni oyu uhoro wa mweri uyu wa June. Na ni oyu July uri gakorwo. Mwathani arogocwo. By the way, oyu nginya uri December 2024 gakorwo. Na ni oyu nginya muturire waku. Bwana asifiwe. Last year riria twari na corona kana mahinda maria kwari na corona, it does not mean that God did not know. Ngai nioi na ni amenyaga no agatutigia ta matigari ona riria mafuriko marokire noi na riu tutira amenya next time nikigegeka atia gikaumira no tondu Ngai nioi ri ari mbere yito ni athiaga agitweheragiria migikeo mathani arogocwo. Ali bereito ni aramenya kwina ciana ciana ki na ni marimo na ciena hinya na no turemwo ni gucihura no tondu ari na hinya ni aramenya ni agutukinyia kuo. No to call to tali na maratathi mago to tola kulea tuagri yonu kwa tugethie. But to kame nyate tule na Ngai niwewe na maratathi mwode. Mwathani arogocwo. Ena rekodi ya metorele ito. Wila wakule ya Ngai alafatala guweka no umutu ugate. Umuwade kire. Umuige bere ya maudumare ya magi mwode. Umekagesu ate maudu ine maku you are putting Him first. Wana asifiwe. Mwathani arogocwo. Atumia ni moka huko Friday. Kati Friday. Wakaraja. No ni mwaga kona ati mundu mwenake ari o wiraini. Na ngachamania no mwaga giro dia kireta gitaba yake aburu gamuri. Hey, wathie mahoya, hi dathie mahoya. Mwathie mweke atia. Mwathie mutu hoere. We akwenda kwamba kuiga maundu make mbere ageka atia. Maundu make na githiti nyu kwa mukiwa mihetwa muga atia. Tene uri igaga ki? Maundu ma Ngai ni mwandia ba kuiga mbere. No ni wega kuyuria atiriri ni umaigite mbere because that is part ya utungata waku kuiga Ngai mbere. Uhoro wa kuiga Ngai mbere niguo turaria uhoro waguo wa gwika kindu gitagwo gutungata. Serving the Lord. Na ndungitwo ndungata utagutungata. Ndungitwo ndungata utaigite Ngai mbere. Ni tondu mundu uri uratungata kiugo kiu giake ritwathoma thiini wa Efeso kiuga atiriri ati mutungate tari Ngai mutu muratungata ti mundu. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Riria uratungata uririkanage ni uratungata. Ya ndwagiro nditio akaranja muratungata.
na jama timu tiamaniwa PCMF tiwe mura tugata muikale mukiririkanaga mundu uri uratugata ni ngai riria twetio besa kigongona ine ni ngiro dikana ni ikudi o kiria twetio onako ni ciagwaka muririkanage ni ngai tureka atia kaundu gagatatu kuiga ngai mbere kaundu gagatatu nako it means using what God has given you so that you can serve ngai ni atuhete iheo tofauti tofauti ni kuri andu mahetwo iheo cio tongoria ni kuri mahetwo iheo cia kuina ni kuri mahetwo iheo tofauti cia guthomithia ciana kuri ungimuhe iheo ni tofauti theini wa kigongona kiu ngai akuhete kihuthire nigetho tuike wa kumuto wa kumugocithia serving God ni uhoro wa kugocithia ngai na indo iria tuhete sire gift sire talent sire mahinda na maundu maria mothe ngai atuhete na kaundu ka muisho resources citu tugatai ngai nacio mathani arogocho wana asifiwe kiria ngai akuhete tugata ngai nakio aikone akuhete besa mutungate nacio it is part and parcel ya gutungata ngai na kwoguo ngai ni arenda tumutungate ni arenda tumuhe mahinda ni arenda tumuthiere iheo iria ngai atuhete na tiga gwiciria ati ungega guka kuina ati ngai ndakuyonera andu akuina mathani arogocho wana asifiwe Wana waga guka kigongona ine please keep remembering gaide yagagira ari mwanake wa thaka kinanda ari mwakiuga nimukumenya ni defata kigongona ine mukumenya defata na kiuga ndigo githaka na kiaga kugithaka ringi no coming sunday gai ni arehete mundu ungi mathani arogocho Wana waga gwika uikare ukimenyaga ndiuga ni ithu tugaga ati nyumba nyungo ya gaide yagagwika atia Na by the way, rile unatugata gaire ke gwire, we niwe okoragwo ukirathima. Bwana asifiwe. Ti mundu ngi okoragwo ukirathima. Rile waruta taithi yaku, by the way, ti ngai ugunaga. Bwana asifiwe. Rile unatugata gai na indo ciaku, keep remembering, ndurateithia gai. Niwe ureteithia, tondu kirikane ukiugite atia, ruta gicunje giaku gia 10 na nie ni ngwika atia. Ni ngukuhingurira mirango ya iguru ni ngukuhe indo nyingi iria utangihota nginya kuona handu ha guciga na kogwo riria waruta gicunje giaku ti mundu urakenia waruta nigetha ngai ake atia akurathime we it is not about that other person praise the lord mathani arogocwo and so huthira indo iria ngai akuhete nigetha utungate ngai Joshua kira ciana cia Isiraeli tungatira ngai tondu ni akoretwo ari mwihokeku tondu ni ngai uri na hinya Tondu ni ngai wekaga maundu maria matangihoteka ni mundu. Tondu ni ngai utui na agatumenya na maritwa maitu mutungatei. Na agicoka agikimera atiriri cagurai uria mukwenda gwika. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Akimera cagurai kana ni ngai icio ingi mugutungata kana ni ngai uria wama mugutungata. No nie undu kuri ona mugicaragia uria mukwenda gwika. Nie na nyumba yakwa ni nduite itua ithio tugutungata ngai. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Na rĩu ĩgatuonia mũtongoria ũracanji andũ. Na hau kĩanda nĩ gũkora ciana cia Isiraeli rĩrĩa ndungata ĩno ya Ngai yarĩ mũtongoria yamerire atĩ inyuĩ cagũrai no niĩ nĩ njagũrĩte. He is charging them. Kĩhe kĩndũ gĩtagwo negative influence kana positive. Rĩu kamera inyuĩ cagũrai. So you are not leaving them what? A chance ya gwiciria ni atĩ makũbatara gwĩka but you are telling them niĩ ndĩ ta mũtongoria wanyu nĩ njagũrĩte na ngatua itua atĩ niĩ nĩ ngũtungata Ngai mwathani arogocwo bwana asifiwe tũgakĩonio mũtongoria who is determined mũndũ ũrauga atĩ onakorwo andũ acio angĩ matireka onakorwo andũ acio angĩ matirathiĩ ngirũri onakorwo acio angĩ matiroka district onakorwo acio angĩ matireka na matiraruta na matikwenda kũruta niĩ nĩ ngũtungata Ngai mwathani arogocwo Tondu ni menyete ati gutungata Ngai ni nie kurarathima. Tondu ni menyete ati gutungata Ngai ni nie ndirarathimithia kigongona-ini. Nie ni nduite itua na nyumba yakwa. Tukonio mutongoria utuite itua who is determined, who has chosen and who has decided and who is also determined. Na gutiramakania uri andu acio angimareka. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Koraga andu makiuga nie ndiguthie, angikorwo niguo gukuhana, anga ndigwika, angikorwo acio nio mekuo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Uikare ukiririkanaga kanitha ni wa Ngai. Remember that the church belongs to God. Praise the Lord. Mwathani arogocwo. Na ni matua tukubatara gutua ma gukutungata Ngai witu. Maundu mana kana matano nigetha ndikie. Number one ni ati turia Ngai uri hinya. We serve
an able God. Na rimwe andu ni magaga gutungata ngai na makaiwo ni Satani. Ni tondu wa kuona tana kuuja ta kuri kwegega. Tana kuu kuri na ngai cio ingi sira tungatwo ni andu. Ni tao marathere magukira aria mari theini wa kigongona. Tukana ngai witu tatari na hinya wa gututeithia. Mathani arogocwo. Bwana asifiwe. Jokira kumwira tungata ngai ni tondu ngai witu ena hinya. Jokira kumwira ati okuma hingo ya Musa na hingo ya Joshua. Ngai ucio ahotire kweheria iria ena hinya nginya muthenya wa muthi. Na kirikana ukiugite atiriri, he is the same yesterday, he is the same today, and he is the same forever. Aikoni kuri maundu ekaga mahinda macio ona riu no ekaga. Aikoni ahinguraga mirango ona muthenya wa muthi no akuhingurire we. Mwathani arogocwo. Angikoni ahonanagia ona muthi no akuhonie. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Ngai uri aturatungata ni ngai uri hinya. Tanjirira ucio ngi ngai witu ena hinya. Tiga kuwesiri ya tekuwe kodoko ngeoge thie kwa hinyonge. Nekuwa da kukwela haha tole kikogona inegeke. Gaya kuko nena hinya. Wago kago tutaidhi anago tutaidhi la moko inemori ya muru. Wana Yesu asifiwe. We serve an able God. Onako lwa duwari ya gine marone kata tama agudhe ere mamuno. Nane kee gwele. Tutitugataka gaine todo waido. Wana asifiwe. Tutugataka gaivi totodo ne gai. Nekuri andu maguthie gwetha indo ugacoka kaigua ne ko gireke idimwire it is sinking sad wana asifiwe tondu rutire kindu giatuhu gutire kindu giatuhu na kuukunge na riria wathie kumatha na kuu kwa Illuminati na maundu macio mangi andu mathia kumatha ni ngwenda gukwira no uri sacrifice mwana waku kana sacrifice muthuri waku kana mutumia waku Kukoge, negwada kukulidikania. Onako ni kurone kata kurasa galala, it is just for a time. Ikarago kukua gai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Nitodo kwa gai, kila hadhimo kia gai, kile kaneo kiugete, getine kieha, kana maidhori. Onako lo kia hotago ikara, getare kila hakinya, noge egoka, nalelea kire yoka, getine kwa gale la kieha, kana maidhori. Tugata gai we. Tika kurona na kukoge. Tika kurona adware ya giole ya mareka. Tika kwesiri ya teasio ni matogire nani ene no hajikarete. Ikara hau na wikare na gai. Mwathani arogocwo. Wahota kuthie kuu kungi ukaumira kundu kuru. Na no kwa ihinda. Indo ici twi nacio turetha. Ni cia ihinda na tugucitiga guku. Mwathani arogocwo. Eterera mwathani. Ni tondu weterera gai tita gweterera mundu. Eterera gai tondu riria riuka no ari kuhatura. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Gai witu ena hinya. He is powerful and he is well able. Nani yago kinya kanani. Iyo weda weli deidi yago kinya. Mudanyo mweno waliuka. Number two, ni ate chagula. Make a choice. Chagula. Na Joshua anu gama bere hadwa meridi ate le chagula yu mwuthi. No mu kweda go tugata. No niye na nyoba yakwa niye ne jagurete. And so you need to make a decision. Ate niye umodole yago tugata ne gai. Na kimena korone bari mwome tugata. Hele botu inanga. Akorwa ni bahari tumetugate na akorwa ni Jehovah tumugoce. Wina ngwate ni kiruha liganira. Bahari tumetugate na akorwa ni Jehovah tumugoce. Ene wenga yule atulenda. Ili ya inenele akwa nilele kiuna. Ako igwege soka duna, ala giri ya ihiga, liko imama ya doa kumakanywa. Vene wenga yo. Joshua lauga atelere, nye ne menyete gayo lea dereda. Nye ne menyete gayo lea gutugata. Nye ne menyete kiri ya dereda, na nejagorete. Onawe, shagula mudenya womudhi. Shagula, todo gaine nyige by the way. Mwada ni ya rogo osu. Wana asifiwe. Chagula kurio kwa dagothie. Noni thwe na Joshua alau gatelele. Nye na nyoba yakwa. Nye ni jagulete. Todo ni nyonete. Todo ni nyonete ni kure gai oge hota kujalala mili ya mihaka. Ni nyonete kwe gai oge ginya kanan. Ni nyonete kwe na gaiwe na hinya. Kukira mahinya ma. Kukira gai isho igesi yove. Wana asifiwe. Mwadhani ya rogo osho. Akimoni thio horo wa gai isire. Ala moni ya telele. Gai isho igesi yove. Netuwa si hotile. Netodo gai ya misiri, netuwa meho tidelelea gai atomile modo wetuwa Musa negeza marekelelio. Gai isi osia duwalea moke tagata inekao, nea siho tide. Na gai ya igesi ya amoli, woko maigelaga negeza maheo furori wao. Onasio nesia hotiwo. Gai isi oige itile hinya.
wana asifiwe. Mwathani arogo ucio. Ngai cio ingi ni moko mandu. Ati uheagwo kindu kuage. Aria ngemaga cio handa. Wana asifiwe. Mwathani arogo ucio. Na njuge ona kanithaini no kuri na maroho. No kuri nogo ureke ka kanithaini. Ido isi andu maraheo ati ukaheo maguta. Na ifagio ati wafagia na gikiro thina waku ni wathira. Wizo waka ukira rucio thina uri oho. Na mai uthiaga na mai ati ndo kacuba ndo kahutie ke na mai ndirahairwo ni munabi. Ni ngai ngiukuite kindu giothe gigoka gikweherie maithoine ma ngai wabagiriria gukiona ukaga kuona ngai umenyeyo ni ngai cia gukuthi. Bwana asifiwe. Kiwe kuwira wauga ati giki nikio kindeithagia giki nikio nyithiaga nakio giki nikio ati wahata ati ugathiaga na tumaitu biashara ini wona wahata biashara yaku gaitaita tumaitu ndu ti ngai mai ti ngai tumaundu tu ure kuwira tu ure kana tuo tu urathie na tuo ku wathire ukiheo ikare ukimenyaga icio ni ngai cia guku thi na itire hinya na itigo guteithia bwana asifiwe wihoke ngai utigane na thina forma moderator Yesi kamau dia kinyine handu ara kadite muno akiuga mwitikia ngai mutigane na thina kana mwitikia thina mutigane na ngai na ni noguo ngumwira itikia ngai mutigane na ki na wehoka ngai ngai uyu turehoka ni ngai uri hinya ngai ndangire muoniwe ndangire muoni mwana waku mwathani arogocwo bwana asifiwe ucio wagaruraniria mundu gwitwa Farao na agituma arekereria ciana cia Isiraeli ona ngoro yake ri nyumwatia ngai akituma akamarekereria ngai ucio na hinya tanjirira ucio nge ngai na hinya kau urona takari kaundu kanene mbere yaku ni kaundu kanini muno mbere ya ngai gathina kau urona taga kugomeire ukarigwa ni atia takanengere ngai wone uri agwikanako he is powerful kaundu gagatatu it is personal uhono wa gutungata ngai it is personal Joshua lauga ask for me and my house it is personal na daramera magekia maundu macio mangi ni kumaenderia aramenderia ngai ucio akcemanitie nake na ngai ucio muteithitie na kamera nie ni njagurite it is personal tanjirira ucio nge choose to serve god it is personal make a choice ni miogo sagura it is personal ona no uke guku na uge nie ndigocoka uga kanitha ringi well and good na ko ni kuu kungi uguthie thie no tungate kuu mwathani arogocwo bwana asifiwe No agikone kwa ngai ugite guko nikuo gutura dikoima ho ikara kuo no na utugate ngai mwathani arogocwo ni tondu ngai uyu ni aratwenda he loves us and he is willing to walk with us twamwe tetera na twamunengera miturire itu na reke ngwire irathimo it is also personal bwana asifiwe mwathani arogocwo iyo na kigongona ini tukite ni ukoraga hari mundu wa ngai ni akoraga ugite giki nikio uyu akauga uyu niwe ndirarathima muthenya wa muthe akauga nikioyu na nikioyu ungi na nikioyu ungi it is personal ile wa mutungata ni amenyaga na nikuri kundu kwandikagwo ati uyu no aradungata na ngai no arakuona riu higore shaitani athire kuria kwaria na ngai ake na ke ngai akimuria e ni unyoneire ndungata yakwe gwitwo jakubu ndungata yakwa igwitwo jakubu ni unyoneire ndungata god is looking for servants praise the lord mwathani arogocwo ngai ni aretha andu makumutungata number 4 serve the lord wholeheartedly tungata ngai na ngoro yaku yothe na giakere ni kiugire ndugatungate tari mundu wina kinyiria you can't muigwira kau thini wa ifuku ya Ephesians chapter 6 ndugatungate ta wina kinyiria ani ni toraigwa uru ugakora mundu ni arare he besa taithi yake no aroka akimenyiraga akiguaga ruo akiguaga uru kiriga go isi si othe ndatwarirwo ngai mwathani arogocwo bwana asifiwe ndugatungate ningi wina ohinga niguo kirikanio kirauga thiini wa Joshua 24 tugitungata ngai tungata na ngoro yaku tiga gwenda gutindikwo nti no wandikiirwo ma message matano ma gukwe encourage mwathani arogocwo bwana asifiwe tungata na ngoro yaku tita mundu urenda gutindikwo tungata na ngoro yaku ukimenyaga ni ngai uratungata serve the lord no mutungate na ngoro yaku Goro ine sito nikuo maundu maria mothe makoragwo mehithite. So don't allow yourself to be pushed. Akora riu twerekeire mweri wa kenda ni turi sagurana. Turetha andu agutongoria gugetanwo. In fact mahinda macio ma riria kwina ithurano andu ona matiukaga kanitha.
tondu matienda guthuru matienda gutungata mathani arogocho bwana asifiwe na nitukuiwe ate ngai ni akuhete kiheo kiheo ya guthomithia ciana no ndurenda gutungata ngai reke ngwire no ukorio kiuria mathani arogocho au mutingiwa imeninene mathani arogocho no ukorio kiuria tondu ni ngai wakuheire kiheo kiu tungata ngai na wathie na mbere na kumutungata ni ngwenda gukwira ngwaria kaundu ka muiso hau muiso it is not in vain tito ho gutungata ngai mathani arogocho bwana asifiwe nitukwa da ukinya nitukwa fatara ukinya hali ya mudu gwetwa Shadrack na Meshack na Abednego makinyete makiu atiriri ithwe tugutungata ngai uyu na tuti koinamirira ngai inge ona koro ngai uyu ndagututuhonokia mwakine kavatuthie tugakwira mwakine no ngai icio inge tutigucinamirira tutigucitungata mathani arogocho bwana asifiwe jana sei Israeli kiuga atiriri tutingeina nyimbo cito nyimbo iria twainagira ngai wito tutingecina in a foreign land mathani arogocho andu matuete matua uhoro wa gutungata ni uhoro wa gutua matua serving the Lord wholeheartedly no ginyokoro ni utuete itua nie ni ngai gutungata ni nduete itua yesu nendehentete weke waku kona uikarage hakuhe we mwathani wa andu makauga tutigutungata aikwa gutie kindu tukuheo we have become transactional tuoka gutungata nigetha ngai aturathime iangega guturathima kori ngai mathani arogocwo tiga guka na condition gutungata ngai aikone ngai woka kumutungata mutungate utari na condition ati onakorwo gutire kindu tukuona no tuguthie na mbere na gutungata onakorwo tutirona maumithio ma utungata witu tuguthie na mbere na gutungata ngai tondu ni tuwe ngai uria turatungata mahinda make makinyanira no ari uka guturathima mathani arogocwo andu matuikite transactional hai ko ngai ndugwika u thingiuma haha mwathani no nginya wiki nu urera urera u ati ndukuma haha ukuma no thie we ngai ti mundu na tondu hena mufango wake na muturire waku mwathani arogocwo ii ni muratigua mwathani arogocwo lekereria ngai eke uria kwenda wira waku no kumunengera muturire waku no kumutungata nake tondu ni oi he knows how to athomaga last week Matthew chapter 6 arauga atiriri ona mbere ya muhoete ni ngoragwo ngimenya mabataro manyu gutire kindu uria uroka gutisa ngai ni murathigua bwana asifiwe ndungitisa ngai umwire ati no nginya mwathani wike asa he does in his own time because he is God wira waku ni muhuthu muno mutungate na ke ucio wikaraga kionaga uguo reka uguo reka uguo roka kanitha kiroko ukihuraga ukihuraga iti uguo rathie district wakone we wabere no gathie na ndarama uguo rathie hau rathie ucio la waikaroke ni karidaga andu ari ange hau ngai akuhete wira ucio akuhete waikaroke mutungataga no ari uka muthenyo umwe na ndariganagirwo mathani arogocho tanjirira ucio nge ndariganagirwo he never forgets kaudoka muisho gakana ni ate it is not in vain tito ho gutungata ngai ni ugaka niko kangenagia tito ho is not in vain wai kaloke mutungataga no aririkana na ni ngwiraga andu agithungu ndamera atiriri ni kuri mafuku makiririkano maandikagwo kwi handu handikagwo ati uyu ni kuri kundu athiirire na Hezekia hende areheirwo riboti akirwo Hezekia we mulwaru na nedao kaukurehera report munafio gwetwa Isaia thaini wa Isaia 38 akirwa atiriri banga nyumba yaku ni tondu ni ugukua ni mwani turehagirwa ma report moru report yogoko kerwa atiriu ya dagitari gakwira waigwa murimu uria weru report ya dagitari mathani arogocho bwana asifiwe ugathie interview ke report kiria kiauma ugoko kerwa ni uragaretie muno no tiwe weka atia tiwe woyo ihinda riri ona kungireho riboti hano guo Hezekia akihuguka ruthingo-ini na akira mwathani lilikana utungata wakwa utungata ucio uratungata ngai naguo ni ngwenda gukwira muthenya umwe no ururathie mbere ya ngai na ngai ucio utariganagirwo ni maundu maria waneka no utume wongererwo miaka 15 ta Hezekia mwathani arogocwo utungata waku no gukure uru-ini muthenya umwe
kaundu kau uraigwa to hinyeririkite no thio karugamie mbere ya ngai wire mwathani ririkana ni ndagurire rafu ya 50 mwathani arogocwo nigetha ngutungate na ngiro ndi wira ngiro ndi hote guthie na mbere ririkana mwathani riria twetegio mbeca cia ku cia guthondeka guku ririkana mwathani ni ndaheanire ngiri cia kwa igire ririkana uria ngoretwo ngitungata ciana cia cia children ministry cia church school ririkana mwathani ririkana maundu dane kathini wa kigongona ririkana kaundu kau warugamia mbere ya ngai ndariganagirwo ini murajigua. It is not in vain. Wana watu gata gai. No uruga miyo tu gato siyo bere ya gai mudhenya wa adhina. No ke ya kuhature. Wa Efeso yadha tuye uga atelere. Atekore gai oli wa dagahiri. Words everyone for what they do. Kaudoka uweka maudu mawekoma ito. Maudu masyo tuwe kaga motu gata masyo tu gata ga titoho. Titoho bere ya gai. Tajiri ro siyo ge titoho. Ugo maikala muke ya gomu luteido siyanyu titoho. Wasirehe ina wanyo baya gai. Todo tiraliga neno atene gai tore katia. E moti jokeria, ne gai tore katia. Na kuguo kirehe, dukarehe tare mundu urarehera warehera gai. Kuria cirathie tigana cio. Mathani arogocu. Ithe ti gai warehera. Wage ti doke fuata kuria ciathie ki. Makonega cai tu kunywa gi twarikie githi to turi nywaga cai. Bwana asifiwe. Mathani arogocu. Wa sinea nare wa negera gai tiga gutindokia ndagwiciria kuria ciathie taithia kumirehe uri huingie wendi waku na uria gai augite wona wahingia na akioga tigira gai party yake macio mangitigana mo ni uhoro waku wa kwirutira gai tutari no uhoro wa gwika atia wa kenyiria tiga kenyiria bwana asifiwe bwana yarogocwo kenyiria andu ni matigana nakio ugetungata ngai tiga gutindoga iciria guguthia atia ni wirutire tu mbere ya ngai nyigithe ndi ka ni nyu deraga haha muthenyo nge one of our members kuria township tukakoloni muthenyo ria turathia home visit na mutungateri no mwe wira wake wale wa iria na kigo munthi ni iria ni rioka no ngoriga freezer ini ginyo riria turirikia guthi home visit na mutungateri ni dikoni Mwenye osio lidi ya aumelide, agethia ketuara kila mwadha ni nida ati idotu gata ine waku. Ilia edagia mwenye mugima, alia didi na madhama tatu. Watu gata gai titoho, mwadha ni ya rogo osho. Wadhiera gai ino alekoli dikana mwenye omwe. Mwadha ni ya rogo osho. Wana asifiwe, titoho kule haga besa siya kukigogona ine. Ukauga mwadha ni daho yoladhi, ololadhi makigogona. Ugualeru tena, onagodhie kuhoya na kuehiga. Lili ya tuwe tuwa mahida ine makuhoya na kuehiga. Titoho, nekule gayo lirikanaga. Madhani ya rogo osho. Na maudumare mwadha wekaga wikareoke lirikanaga. Nekule hadu maadeka guo. Nekule hadu maadeka guo. He mwadha nyamudu dhuri yogu etuwa mwadekai. Kile kaneo kigete ni atuwele ilu wako nyogo. Nake na hama ni ya gedhodeka hali ya guthi yoko moshule ilia. No gaina ketodo timodo. Madhani ya rogo osho. Bwana asifiwe. Ini murajigua. Lili ya gaya mwadha lirikanile. Kile kaneo kigete ati otukosio mwadha makidako miretoro. Na kietia ifuku ya kilirikano kule kwa deka kwa maudu maria mega. Agetia ifuku leu. Nekia idemuhire. Lili ya weka kaudo nekule hadu nekule ifuku ya deka kwa liyako. Bwana asifiwe. Nekule hadu hadeka kwa na mudha nyomwe ni ukaririkano. Kwe hadu hadeka kwa. Keep remembering ate nekule hadu gai akola kwa. Aigetele kwa disi yaku. Na kwa kwa non siru te mudha nyomwe. Na netodo wa maudu maria mudu kutuwa mwadeka iye kite. Gai yake muhatula. Na gai yake tuweka wako mudu ilira. Utugata wito tiwato ho. Utugata wito. Usio tuwe nogagia naguo. Tuga katuwa katuke rutera. Na tuga ya kado. Tuga tugata. In fact, lelea nyumahari ya nego lidika naga. Lelea tuwale ya yudhi. Tuga ya da besa siya yudhi sadi. Tuwa diya ginya kulema. Migo udaya adi kana woko neguwa mweka. Niga da tuwane besa siya yudhi. Tuwa diya kulema. Tuga diya. Tuwa diya jibo. Kula tuwa hula tu. Oto keinaga. Oto keinaga tole mita tole mita toka umela laiko mita. Tukare huwa sirigi giri giri. Giri sio igere onatotila huti ya sirigi onemwe. Ewa gona ini. Tuwa kago tugata gai. Tuka igwa tuwe nage keno. Galirika na kodo tuwa na vie kodo kunene. Tuwa ugate tuwa diego tugata gai. Tuwa nyotera muadha ni godhie kumo tugata. Tuwa nyota tu muadha ni godhie go tugata gai. Godhie kwa na ijiri ya gai yege diye nabere. Kwa na adu make honoka. Kwa na siya na sige kula wega. Kwa na yudhi makero ugama. Tuka igwa gorosi ito siye nage keno. Muadha ni ya rogo osho. Wana asifiwe. Utugata osio tugata gamuthe nya womuthe tokorwo niguo ratuma we ngai akweheria mafuriko ini madhani arogocwo family kuria mirima ini ndirera goma maracuretie ite cia kuria iguru mabarita iyo maracuretie ite tondu nyumba ni kiri atia
ingirire mai no wega ya kuigete oho wega to koro ni utugata waku uratuma wendu kana nduga kana koro ni ndwari tondu ngai witu kirathimo giake kirathimo giake na ni kwenda gukwira gutie kindu kiata kirathimo kia ngai anjirira ucio ngi kurathimo ni ngai na tutigaga korora irathimo tari obesa na ndio kana ninyu ndoragia mwalimu witu irega gutwira ungithie kwa mundu agwike wega kana umwike wega na umwe akwire mwathani arokurathima ucio ngi nake akuhe ngiri ungienda uriku agiri the problem ya kanitha hali aturi ni ati ithie tungienda ucio agiri ukariganirwa ati ngiri iyo ukume ona karatathi kamwe no ume na supermarket no mudu wa kwira mwathani arokurathima kirathimo kya ngai ite supersedes 1000 ene muradigwa kirathimo kya ngai ugakora ni gya kugitira kirathimo kiu kya ngai ugakora ni gya kuhitha ndurathie thibitari ndunakorana na accident kurathimo ni ngai reke idimwire gutire kirathimo kinene thayu tondu kwime national matire thayu bwana asifiwe kirathimo kirathimo kya ngai we are serving the Lord so that he can bless us itroga metuhoe Nitwa gucokeria ngatho ngai bitu ni tondu ri ngai mwega Thank you ni tondu ni watwitire thini wa nyumba no yaku ngai itanitio nawe nigetha tugutungatire kuo ngai Twenyihia haliwe tukienda mwathani guguthaitho tuteithie gugutungata Jehova ngai Toguo Joshua I decided with a lot of determination akiugaga ithie na nyumba yakwa nie na nyumba yakwa ni tugutugata ngai twahoya ati mwathani ututeithie gugutugata ni tondu watutugata mwathani twagutugata ni uri turathimaga kirathime ndugata ici Jehova ngai tugithie na mbere na ku na gutua matua mwathani magugutugata help us dear father nigetha ngai the bitu tugata bitu agukinyira Jehova na mawiko maitu mwathani ngai the bitu tuike wa kumona tore wonire Cornelio mwathani kirikano gikauga ati ukira Cornelio ati mahoya maku na wirutiri waku aido ni makinyireire ngai na riu niokite nigetha atuike wa gugutugata ndakuhoya mwathani ati ndugata ici Jehova ile ikoretwo ige gutugata mwathani uromaririkana aria marafatara kuririkanwo niwe ngai may you remember them everlasting father aria mwathani maraigwa ta makinyite muthia makona weto tari hinya Jehova we oni thanie ati we ngai Elohim we na hinya wagwe kama matange otekane mundu ari arwaru mwathani uroma honi ari makinyete muthioro tuweka kiambiriria kia miturire yao ari mwathani marigeto rucuru gaki atia na hoya ati uroma tumira ngai the bitu wega no tugi waku ngai by the verse yago kanigetha magutungate muthenya wo muthi mwathani uroma ririkana kwiko kwi mundu wa bararitie ihoya na ithana na kuri we Jehova ngai uroma ririkana ni twaguthaitha uroma kinyeria wega no tugi waku ngai na makirio rutuweka wa gutura hera kirathimo giaku na gutuhatura mwathani tore wa haturire Mordekai ni tondu watungata wake tore wa haturire Hezekia areheirwo mwathani ndumiriri ya guthira twahoya mwathani wiko kwi mundu murehere ndumiriri juru Jehova na ripoti juru mwathani thaini wa family yake na kuri ciana ciake father we pray ripoti sio mwathani urotwehereria na makiria ngai the bitu tukinyeria ripoti yaku Jehova eugaga mwathani ati ni turatorania ni twagucokeria ngatho na twagutia ni tondu ri ngai mwega mahoya mawitikio kugerera kuri murugwa Jesu twahoya ona twacokia ngatho God bless you.